Haya, gatho cia mwanya mwirori wa Muthingi Tv na gitio kinene riu njitikiria ngoroge kunyita ugeni thiini wa tabarira ya Kurung'A Igiri rĩũkagĩra muthenya wa Jumatatu kwambĩrĩria thaa 2 tũgagĩkorwo tũgĩtiriha ndereti itu igikinyanira na thaa 3 na muthenya wa umuthi kwenda kunyita ugeni na gitio kinene muno makiria niĩ ngoragwo mutabania waku njĩtagwo Maina wa muceno umuthi tũgũkorwo tũkĩrongoria ũteti wĩigĩrĩrĩki na makiria wa atongoria a kirima nyumba ya Mobi ni hatutereire miri atongoria aitu ri ni hamarorira na ndire wiki thiini wa studio cia Muthingi TV ndina mugeni wakwa ndenda kumunyita ugeni hakorwo ki introduce no ekaga atia makiria tuigirite ndereti-ini itu laikorwo ngigutariria tugukorwo tugithurima wĩigĩrĩrĩki wa atongoria na makiria wa atia makiumite guku kirima-ini kana Mount Kenya tukione atiriri niki gigutuma ithuĩ aikari a Mount Kenya ni ithuĩ twikiraga gikabu tugakihuririria na njira nene no guoka ni kunengerwo motungata kana gukinyanirio motungata maitu twekorwo tukiona ati kwina gaps iraikorwo igitigwo kuu gatagati-ini tuone niki gitumi tukorwo tukietha kuona ati riri tungika atia nigetha tukorwo tugitigirira ati ithuĩ ta aikari a Mount Kenya tukorwo tugikunĩka na makiria na tabarĩra cia thirikari. Welcome sana. Thank you. Mundu gwitwo Disho. Yes, thank you. Introduce hari uguo nigetha tukorwo tukiambiria tabarĩra itu ya muthenya wa muthi ya Kurung'A Igiri. Karibu sana guku kwa Muthingi TV. Thank you Maina. Koma ritwa njitagwo Kevin Disho. Kevin Disho aumite na Ikuru. Areirwo itura rigwitwo Gacura. Ni muthuri na mutumia gwitwo Naomi Kariuki. Au ni hega. Yes. Na agacoka agithomera okou primary gwitwo Baraka Primary. Gacoka agagithie cukuru gwitwo St Anthony Secondary School. Na ndakiuma kuu gagicoka agagioka cukuru gwitwo Kabete National Polytechnic. Kuu nikuo thomeire kothi ya waki kana the Civil Structural Engineering diploma. Na ndauma hau gacoka gagikorwo o ndirio kuu cukuru ni ndakirugamite giti kia the Secretary General kana muikariri mukaru. Na ndagicoka ndakirikia cukuru gigithi gikiruta mawira taru ni ndutete airport meri iganona JKIA. Gacoka gathi ngandikwo ta manager handu hena a restaurant. Gacoka kiuma hau gagicoka gathi ngahingura gabiacara gakwa kanini o mwena uyu wa Kiambu. Na tutiagicokeria ngatho ni gutuhe Ngai ni gutuhe mwiri mwega na health njega. Ucio ni undu wa bata no ugima wa mwiri. Yes. Na riu ri tukwambiriria haha muthenya wa umuthi munini wa president undu umwe na President William Ruto na Rigathi wa Gachagua auma kuria kaunti-ini ya Narok ni igongona riuma kuria kugira uhoro nyina wa governor wa kaunti yo mundu gwitwo Tunai. Na marigongona-ini riu ni makorirwo makihurira ndebe muno na mauga atiriri kuma rĩrĩa mayũkirie thirikari ri ni mahotete gukorwo magaikũrũkia garama ya muturire. Woni waku ni ũrĩkũ? Tukwambĩrĩria hau. Thank you Kariuki. Maina sawa. Riu ri ni makorirwo makihurira ndebe no nguoya ndeto yo na njira igiri. Na mbemwe uma wa maundu ni atiriri ni mageretie to tariu twarora riu maguta ta beturu ikurukite na ciringi 7 iraikũrũkia na ciringi 7. Ciringi 7 ti ciringi nini na kuona that's a great progress. Ria marekire tutiui no uma wa maundu ni ati ni maikũrũkĩtie na magutari mahutagia sector nyingi muno cia economy to tariu transportation ni rahutio ni undu wa kiria ukui wa mirigo ukoragwo urakihutiririo hau uguo. Maundu maingi ni marasound agriculture ki ciothe cirakihutiririo ni tondu citige transportagwo na ngari ciratumira maguta macio. Koguo ni mamba marenga cost. Ni marengete cost. Ni marengete cost gukira iria ya kirikuo. Ona dola ni turakiona ni ikurukite na ciringi tugagikorwo ina hinya muingi. Koguo gukira uria irakiri na turahope no magienderea guteithia riu igikuruke makiria tiguo wendo itu no hena sector imwe mekite atiriri marageria yes ni maikurukia indo ta icio thi no ningi macoka maka introduce taxes o thiini wa cio riu ni tariri ntaku kuona mundu kanyama nungire ugacoka ukamutunya
kindu kiri kinene na hau niho tukurania atiriri ona angikorwo ni ma introduce te kanyama gaka na magacoka makarehe kindu kingi kinene gukira kanyama gaka ri ndukuona ta at the moment tutingihota gu compare where we were and where we are now. Comparing where we were and where we are, garama ni cokete thi kidogo tondu tungiririkana ta riu hindi turaragiriria ndereti yari kwareria mutu wa iguru ni yagicokire thi wethe yacokire thi na ciringi 20 ni yacokire thi ti kwambata yabatire kana igitigara hau uma mundu ni aikurukire garama ya maundu ndiagikuruka no ndira ikuruka wega uria mwana inchi wa kawaida agikorwo comfortable tondu gikiuga atirire mwana inchi wa kawaida ni ekota guthi na ciringi 500 mari ari hinya muno hari muno mwana inchi wa kawaida kumona in a single day. Ucoke omwire athia agure mutu arute cia kuriha nyumba arute maybe ni aragitumira gukirihaga twendi akihaice ngari akinye handu ndirakinya haria yagire ukorwo ni magire menderea kuruta wira uguo na turio hauri ni mekite maundu macio mothe muthenya wa umuthi na tigo shift na ihenya wira turore maundu ria marakorwo make happen within a short period of time. Muthenya wa umuthi arimi kuma county-ini ya Nyeri, Murang'a na Kirinyaga ni makururunganite wabici-ini cia NCBP makirire Sagana kuu ni county-ini ya Kirinyaga maguthiite kurogota fertilizer yao ya raithi. Thirikari ni yakorirwo kiuga atiriri fertilizer ya raithi ri kugerera minister wa urimi niwe Muthingi makiuga atiriri aca thirikari gukinyanira na riu ri nituikurukitie fertilizer na nituminengeranite kuri ki kuri arimi no bado arimi acio mathi kuria wabici-ini cio cia NCBP ri kurogota fertilizer yao ri o mathi meragwo atiriri fertilizer yanyu ri riri irakinya na mind you matigaritie oro thiku 4 tu makorwo makaigira thiini wa kimera kiriko kiao tukorania atiriri hihi haha gatagati ni ukuona ta hari na middleman kana hena andu marugamite hau ala maragiria motungata ma thirikari makorwo magikwinyira muingi na njira ya waragania tondu thirikari odi ni yugite kugerera ministry ya urimi minister wake Muthingi makauga atiriri thiri turekereirie fertilizer niki kira happen ati thirikari ni yauga ni irekereirie no bado wathie kuria yugite ati ni kuru fertilizer iwe kure kirogotwo ni arimi bado ndikinyete ku hihi ni thirikari iraria mahenie kana haha gatagati hari mundu utararuta wira wake uria kwagirire niguo nima ni gwitikiranĩria na uria ukuga uga ati no ukorwo hena middleman gatagati tondu ngigeri kurora issue iyo ri mundu gwitwo minister wa thirikari augite kindu ri minister ti mundu munini kuguo ndagire kunyitwo no huthu na ndagire kwaria ati mundu akuruta kwaria maundu ma maheni ona tukirora ri they are not politicians constitutionally ti andu akuhura oteti ni andu akurutira thirikari wira ni andu mandikitwo ni thirikari now akiuga guo ri no hakorwo hena uma neanite tondu ariri kati ya ministry na aria makinengeretwo indo maragituka ni manengeretwo fertilizer ri no munene ni minister koguo ri ni agire gukorwo akiuria cio atiriri niki kiratoma mwa kunengerana fertilizer eno niguo akiye answers cia niki gitumite ndikianeano agitwira ithui haya namba igiri ri Kenya I think hena thina umwe wiho na thina umwe ni the middlemen are taking so ni mara benefit na njira nene gukira mundu uri ukoragwo wagire gukorwo ki benefit ari uri the producer mundu uri urathondeka indo cia murimo uri wi haria thi tondu hindire riu marehe fertilizer eno ri he kindu makoragwo magi create either fertilizer ni nini andu a kwenderia 2,500 makwenderia 4,000 niguo makiria mbeca ici maka create scarcity that is number 1. Number 2, still hari wari andu aya thirikari hena undu mena ungumania ni agutwara acoke acicokere atware kuria arenda gutwara na aria nini yake ri ni megugitigira kuga atiriri ni uria oire tondu matigugibutanio ona hau niho turorania atiriri wigiririki wa atongoria aitu ri uhana atia hihi twina atongoria tungi trust ginyanagia na riu hau tukinyete tugia atiriri oni minister wa urimi Muthingi now we trust what he says auga ni arekereirie now it's up to us to follow up no akinyaneirio na agire kumekinyaniria atia kigaturehe kiuria kia riri
wigirĩrĩki wa atongoria a Kirima muno makire tondu nona riu kuu ni Kirinyaga Nyeri na Murang'a ni ko arimi marateta matire maramukira fertilizer wigirĩrĩki wa atongoria Kirima ri uhana ati riu ri hau riu hena thina reke nie ngwire hena thina munene tondu ariri ndeto yo riu ni wide tondu hari ndeto no ya fertilizer ri hena atongoria ingi magire gukorwo makingirira tondu tutikie macagurire gututetera ni hari MP arado constituency ni hari MCA ando awadi ni hari governor ni agire gukorwo agiturora hari mona akiria othe korono mukanire handu hamwe ri tutingigwa ndeto imwe ta icio no ru thino uyu wothe ri Kirima kwina njatukano imwe nene muno nene na tinini tondu ariri njatukano eno ri yumanite na githurano kiu kiahitukire tondu he andu matari metikira ati githurano ni giathirire na andu aya ri ni ngurubu tofauti na ngwajia na kuga uu hena ngurubu iria hagi support UD kana kiama gia president William Ruto through the deputy president Rigathi wa Gachagua he aya matenda Rigathi wa Gachagua ni kuga atiriri makageri kore reasons makiuga atiriri ari dio no ngiutigitumi kiiganu ya kuga na kana kuga atiriri ni aragia muno uria atagire gukorwa kiaria no kuringana na nie still ni kugeiri ku judge mundu kuringana uria ha tondu ndingikwira uikare uria nie njikaraga that's true ni kindu kia mbere kindu gia keriri hena ngurubu nguga riu hena ngurubu yocio hena ngurubu ya afuataga our former president twendete muno president ithu tutari na thina nake hena ngurubu iyo ya Jeremia Kioni aria mari kiama-ini kia Jubilee aria mari kiama-ini kia Jubilee then hena aya mari kiama-ini kia Jubilee no macindwe makiona atere ni tuguthi tuungana na thirikari na makigeri gwatura kiama kia Jubilee Sabina Wachege na hena aya makiguire aya maguire ona ori mari ona maoni mao marakiuga haya warora andu aya ri no mararwa tondu no turirikane hindi president na deputy maragithite na kuu nyukuona wa Matangi Kimani wa Icung'wa senator na MCAs makirwa na maracokaniria mbere ya andu mekuruta atia wira magicokanagiria aikoro ni marahota guthi gucokaniria hari munene king'ang'a-ini andu magituigue mekuota atia guikara thi matutetere ithui na wa tukorania kiuria kia riri njokanirio ino iroka nginya mbere ya muingiri hihi in the background kana behind yo moka ni marakorwo makiruta wira uria kwagiriire kwiragwo atiriri ona tungirora Bibilia ri gugiakwo gwakagwo kindu gigutu atia ni kana ni ndui Bibilia ni kundu gwakagwo na gituika atiriri thabina na gwituika atiriri he andu hakinyire andu aya maki miario yao igitigithukanio ndagwitia nyundo karehe mucumari makiambia kwaria ruga tofauti ruga etari imwe nyumba ndiarikire kana kiria giakagwo gitia giakikire nguringithania uguo na atongoria aya gutire hindi magikorwo makirwa na maturutire wira gutire tondu ariri othe magire gukorwo interdependent niguo mateithanie aikorwo MP ena basari ri na MCA ena basari ri niki gigutuma matinyitane hamwe handu ha kuhe ciana 3,000 ri manyitane hamwe mauge atiriri reke tunengere mwana mbeca ciria cikuonekana ni mbeca ciramuteithia tunyitanithie hamwe tumahe 6,000 nona handu ha uyu agathie kaheana kivyake na kuu uyu nake akathi kuheana kivyake na kuu andu ngimenya kuria mbeca cio kiurire na hawa niho turorania atiriri mathina maya ni moka ni kwagia na njatukano gatagati ka atongoria a Kirima wathie kaunti-ini ya Kiambu twina mundu gwitwo Kimani wa Icung'wa uria ni mubunge wa reingi bunge-ini ya gibururi kwina governor nake mena njatukano aya MCA nao mararwa na Kimani wa Icung'wa wathie Nyeri kwa mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua kuri marauga ati matirenda agatuika deputy running mate ta deputy president mwaka-ini wa 2027 tukorania atiriri itu ya gutigirira ati ni twahona mathina maya ma njatukano ri na mamikanirio ya mierio gatagati ka mutongoria no ri ongi na makiria turi akuma gitaro kimwe ri
nĩ ĩrĩkũ? Ngugo kiuria kiu ni kiega muno. No he kindu atongoria a Mount Kenya na I wish ni mathikirire na maigue ndi munini maybe kumakira no mathikirire na manjigue. Nguringithania na mĩciĩ itu ri ni tui ni gukoretwo na our dads, twina our moms, twina brothers citu nene na sisters citu nene. Na riri niguo tuhote gukorwo na uiguano ri gutuika muthuri ni kiongo kia muciĩ, mutumia agakorwo agiuka ngingo. Our first born gukigaya kanyamu ni akoragwo hau akiuga atiri tondu ni wakiri kuo cigethwo wa mbere na nigithie na mama ndiri hindi nguka na ndari wa muico ndakorire nginya kira kindu kihoi indiretwo na iria na thumu na nyama yeri arerago na mianga njoke njuge ati nguka ngoro ndiriuga kumukira na ningiri experience talks mo atongoria aya itumetikire atiriri as patha icire he aria me utongoria-ini ihinda-ini riri mwena witu ri ni manjie na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua oria hana ona Biblia yugite he igitio mutongoria na tondu niyo wagicagurirwo ri na niye munene haria kiriri matikimwe gitio uguo mamenye kwa ihinda riri ni kurutwo wira na mundu uria munene uria ungituteithia gukinya he president uguteithia kuona kiria ni munini wa president ni Rigathi wa Gachagua rugamiro hau niho tugoka tukorania atiriri ehi eta munini wa president ni taurauga this is just hypothetically eta munini wa president ri ni urona tafirite gutwakilisha kuri mutongoria wa bũrũri Daktari William Ruto na gitumi gia kuria kiuria giki ne giki maingira utongoria-ini uguo ri mathire kuria mwena wa gitaro kia ruguru makiamba makiehereria kambuni iria cire na mathire ma cukari kambuni cia ithei cia guthondeka cukari makiehererio mathire mothe tuoka mwena uyu ungi witu wa kirima ri arimi a kahũa ni marakayaga muno muthenya ungi makorwo makiehererio thire wa kahũa uria mari naguo o hau ri kwari na cartels aria maragiaga murimi wa kahũa turi o hau ri ni twareherwo riu tax murimi wa kuma Mount Kenya iria riake thaa ici kuratuika arendia ciringi 50 no hari ciringi 50 ri ciringi 7 ri ni cia igoti ciringi 4 ri ndukihirie transport wakora atiriri murimi uyu munini ri arendia irita yake ciringi 30 mundu ngi agathi kuguneka to iria tu oya kindu ta makorofia thaa ici ri ni marare introduce a new way ya kurenga igoti ria makorofia murimi aragetha magetha make akirikia kumagethera mugunda ino thirikari haha na kanya machine rehe igoti tukorania atiriri eta munini wa president mundu ria turorete iguru tukauga ati ithuĩ ta aikari a Mount Kenya ona gwata atongoria itu mundu ria turorete iguru ni munini wa president Rigathi wa Gachagua woni waku ni uriku undu-ini wigi ucio woni wakwa ni riri na bemwe ni nguga ni ageretie haria ri tondu haria ri ni aratwaririria tondu ngwanjira kurora na njira ino hindi ria minister macaguragwo ri it is like we were 50-50 mwana wa kirima wina I think ministers 13 guci grupu-ini yo if I'm not so wrong mwana uria ungiri mario na aria menao kuguo andu aya macagurirwo nio methi wa uyu kuguo onao ni magire gukorwo magicona nikio magicagurirwo tondu nitwakiheanire kura nyingi ri nikio magikirirwo hau niguo mwena witu tondu korwo twina anene aitu andu aitu anene aigiri iramaanisha youth aitu ni mekwandikwo makiria iramaanisha arimi aitu ni mekushugurikirwo makiria ona minister wa urimi ni wa gwitu nona minister wa kindu ta mbeca treasury ni wa gwitu ministry ya kindu gwitwo na internal security ri iri gwitu nona koguo ndire hindi ni ingiuga atiriri mundu gwitwo Rigathi ri ndarwite tondu hau niho ikarite table-ini iyo akiuga atiriri we hau tunengere uyu no uyu tondu urimi wi gwitu makiria ngirora na kuria kiria giatumire okay itekwenda kwenderera mwena wothe ri kiria giatumire ngana gukuruguru kiria maugaga ruguru kiria giatumire meherie mathire macio ri kambuni icio cia mwena ucio ri ni ciathinikanitio for a longer time tukigwa ta Mumia Sugar ni ari na mathire maingi muno
ikĩremwo nginya gũ function igĩkua mĩeke ya mawĩra ĩkĩũra mĩeke ya mawĩra ĩkĩũra koguo rĩ kũringana niĩ ngĩona woni wakwa rĩ ona tũtekwĩyenda mũno rĩ tũtige kũ base mũno mahĩtia maitũ okay mahĩtia marĩa marekĩka na gũkorwo atĩ na kũu nĩ gwathira gũgĩthondekwo ũmwe wa maũndũ still those people are Kenyans no a Kenya na hĩrĩ mena right ya gũthondekwo ũguo mathondekirwo nĩ mathondeketwo njĩra-inĩ ĩyo no matete mĩena ĩngĩ tiega twakinyitana na hau nĩho tũgoka tũkorania atĩrĩrĩ tũtikũ blame mũnini wa president no tũkorania ta atongoria a kĩrĩma rĩ kuma ũrĩa mũnini gũthiĩ ũrĩa mũnene rĩ disconnect ĩrĩa ĩroka haha gatagatĩ rĩ ĩratũma mũingĩ kana ĩratũma Wanjikũ na makĩria kuma gĩtaro kĩa Mount Kenya arĩre na akae makĩria rĩu naho tũkorania atĩrĩrĩ how do we deal with this disconnect between ya mũtongoria ũrĩa mũnini ũkinyĩra mũtongoria ũrĩa mũnene tondũ atĩrĩrĩ angĩkorwo MCA nĩ araiguana na MP nĩ araiguana na governor nake nĩ araiguana na minister ake minister nao magakinyĩra mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua in that chain nĩ ũkuona atĩrĩrĩ mathĩna maitũ nĩ makũhota kumwo harĩ mũndũ harĩ Wanjikũ mũndũ ũrĩa mũkuhĩrĩire mũno makĩria nĩ MCA mũrũgamĩrĩri wa wadi mwambate gũthiĩ ũguo nginya kũrĩ mũnini wa president mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua hau tũkoka tũkorania atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma tũkorwo na disconnect ino ta atongoria a kĩrĩma nĩkĩ kĩratũma twage ũrũmwe ta atongoria a kĩrĩma naguo ũrũmwe ũraga rĩ ũrahinyĩrĩria Wanjikũ nake Wanjikũ ũyũ rĩ nĩwe waheire mũndũ ũyũ kura akorwo akĩmũrũgamĩrĩra thĩna ũrĩa harĩ disconnect ĩyo ya gũkorwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũrakorwo ũkĩnengereria ũrĩa ũngĩ mathĩna ma Wanjikũ nĩguo rĩu rĩ thĩna ũyũ nĩ thĩna angĩkorwo atongoria aitũ nĩ megũikara thĩ metĩkĩre ũũ metĩkĩre atĩrĩrĩ ona constitutionally rĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte mũndũ gwĩtwo MCA acagũrĩtwo nĩ gũkorwo ena andũ ground ona tiga mũndũ gwĩtwo MCA nĩ kũrĩa macagũrĩtwo metagwo andũ athuri a nyumba 10 athuri a nyumba 10 rĩ marĩ answerable I think gwĩ cifo na nginya na magacoka magathiĩ nginya kũrĩ mũndũ gwĩtwo OCPD no rĩrĩ still matigĩkorwo matiaragia nginya na MCA ũyũ ona korwo kĩ constitutionally ĩrakiuga MCA nĩwe andũ acio korwo no metĩkĩre mathi makĩone MP rĩ mone MP makĩmwĩra itũra rĩakwa rĩna thĩna ũyũ itũra rĩakwa rĩna thĩna ũyũ itũra rĩakwa rĩna thĩna ũyũ no mahote gũsolve hamwe ona matakinyirie marĩa mekũhota gũsolve haha thĩ marĩa matekũhota gũsolve rĩ magagĩtwara rĩu kwĩ governor na kũrĩ mbunge rĩu rĩ no makĩhote kũiguana kwaria ũndũ ũmwe angĩkorwo o enyewe kwa enyewe nĩ kũrũa mararũa matingĩhota kũiguana na tũkorania atĩrĩrĩ we meciria-inĩ maku rĩ ũrona nĩkĩ kĩngĩtũma makorwo makĩrũa o kwa wenyewe nĩ ũkoroku wao wa thĩinĩ nĩ mwĩyondo kana nĩ o mũndũ akĩgeria gũpushĩra andũ ake part of it hena mũkoroko tondũ niĩ nawe nĩ tũĩ atĩrĩrĩ andũ aya nĩ mathiaga makona allowances marathi magaikara thĩ ũrĩa tũikarĩte thĩ akanengerwo 10,000 maybe for that sitting allowance ingĩkũria rĩ nĩ andũ aigana marona ciringi 10,000 ona harĩ mweri nĩ andũ aigana marona nĩ anini mũno nĩ anini nĩ percentage nini haya yarĩrĩ athiona icio rĩ nĩ aracoka akariganĩrwo he andũ arĩa agire gũthondeka ona mũcara no mũnoru ona gĩkari arathiĩ na kĩnene we ũkĩrĩra maguta rĩ ndangĩrĩra thirikari nĩ mũthondekeire maũndũ mothe nĩhetwo opportunities akaheo kĩndũ ta andũ ta mbeca icio makĩheanaga makĩnengeragwo nĩ national government manengerwo ĩtio ũkoragwo nacio ĩtiagĩkiuga nĩ kũcigũthiĩ na nĩ kũcitegũthiĩ akiuga nĩ egũkuoya aikie tũnini mũhuko rĩ no nya gũtirikoragwo na mũndũ ũyũ ũkaga kũmũria mũno ndegũkiuga nĩ ekĩrire mara mũbara na ndanekĩra ona ndegũthiĩ iteka karori kamwe ka 10,000 agacoka agĩtigwo na ngiri na ite mũhuko rĩu rĩ ũkoroku rĩu wĩho mũingĩ na kuonekana ũrĩa no ũkoroku
enemy wa aya akoroku kime kindu kia mbere kindu gia keri ri o bara ici cia hindi ya elections hindi ria gwathurana gwo ri ciri oho na no cio maratinda makirwa tondu umenye atiriri andu matikoragwo na woni uhanaine woni waku ti woni wakwa na ikorwo ni ndagicagurirwo ri ni twagire ku respect woni wacio macagurirwo tondu nio meho as per ndagikeyo riu ri niguo after 2027 ri ndire gugakorwo ihinda ria rikiheana uria gwika siasa ri mugithimugi atiriri mundu fulani ni aheo miaka 5 ndaneka no tha ici twatinda tukiuga ati anga niekire ndaneka ri ni bara turarehe bara citegututeithia na umenye mundu wa area ugire ndume igiri ciarwa nyeki niyo yumagira good turugamire hau ho turorania atiriri hena mukoroko uyu na njira ingi no tuwite corruption kana embezzlement of public funds uria ukoretwo ho makiria ginya wadi-ini kana ugakora ginya county mbeca cia muingi ni irarekererio citirakinya mathukuru-ini kigina kia marigitari ni kirarekererio gitirakinya mauru-ini system citu cia kurwa na corruption at a county level before tukite ru hari national government ri how ira fail na njira hana atia kana what do they need to do niki mabatie kurongoria gutigirira atiriri ni makorwo makirwa na ungumania na makiria kuri atongoria aria mari hari hakuhi na muingi nigetha tugie atiriri ni tu eliminate ungumania ri turahe growth chance system citu ciana tesha kurwo na ungumania riu ri ngoja na kugo corruption area e bururi wa Kenya ri ni njuru ona ukira kindu giguto terrorism tondu corruption ino turaririria ndianjitie haha thi yanjitie kuma kuria iguru ona ria magire korwa tutigakorokora na corruption ni corrupt makiria ona ndugithia haha bara ugakora muthigari uria wagire kurora arekinje githie bara tutikio ni manengeragwo to 50 ni to ni manengeragwo to 50 na acio nio magire kurora gukorwo makirora makigwitira kana makirora constitution kana makirora maundu tamacio matikae gwikika riu ri hindi ria kuma kuria kwa ministry tondu ona ntukiaragirio horo wa bataraitha ri hindi ria kuria rugongo ri tu ona tuheane example hindi ria gukurutwo tuge milioni 100 yuke ko mundu gwitwo governor oya mbeca icio ri akaria milioni 20 nake tondu senator tondu ni arenda governor ni arenda senator akire wenda ngire igira haha akunika na tonini MCA niguo ndagathi ko impeach governor no nginya utunengere niguo twiki atia tukirerede to neo bara ire urona Kiambu niyo ihiriirie Kiambu niyo ithukitie Kiambu tukorania atiriri njira imwe ya kurwa na ungumania to uyu ri tondu ni haritu Wanjiku ni akurigwo atiriri ciakinya hau ri na hau niho tuga riu ni ndegu mitheko ungumania uyu tukurwa naguo atia ungumania uyu ri riu twagire tuwoe ta a collective responsibility na ikorwo responsibility ya kila mundu haria ri ni ingiukanjitio 50 ndege kuneana 50 ati tone njekire mahitia ri tuthie process iria yagirire gwetha ngwitio mbeca nyingi kanjitio mbeca nini ri yagire ajina nie nawe no ciongi tungiuga corruption tutikwenda ri hau niho ingianjia ndingiota kwambirira kuria iguru tungithi tuge MCA ni aranjitirie niguo he basa MC ucio ndicua ndangikana cokera ringi nima kuga yabigire yambie na thi kuri ithuĩ turateta ungienda uteithio onayo no mwaka wa mbere uteithie mwenyewe ndire hindi ingikaraga uguo ni cani-ini ngiona borithi aranengererio gakiria na ngakira na ngacoka ngauga corruption ona ndire corrupt utire muici na mucuthaniriria riu ni twanjie conversation itu kuma kana miario itu yanjie kuma hau no tige kuga ate minister agau ye kuria iguru muno ithu ntwanjie haha thi haria ithu tungihota twambatite naki na iguru na niho riu tugukaturania atiriri tucokio haha kirima-ini hihi atongoria aitu ri mara kwina atongoria ingi muno a mbeu njithi niguo
warora counties nĩ ciũkĩrĩirie mũno gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩhũra njeki mbeũ njĩthĩ na makĩria harĩ kũmatigĩra atĩ nĩ makinyanĩra thĩinĩ wa ũtongoria. Tũkonania atĩrĩ, rĩrĩa mbara ici ciaumĩra gũkũ gatagatĩ-inĩ na ciathiĩ kũrũĩrwo harĩa mũyuthi ũyũ arona rĩ, nĩ legacy ĩrĩkũ tũratiga ta atongoria arĩa marĩ kuo, na nĩkĩ tũronia kana tũramenta atongoria arĩa mareyũkĩrĩria na makĩria mbeũ njĩthĩ na njĩra ĩhana atĩa, kana nĩ mbica ĩrĩkũ tũramapaintĩra? Rĩu rĩ, ndeto ĩyo niĩ ngũmĩrora na njĩra ĩno. Number one, atongoria ya magĩikaikarĩte ũtongoria-inĩ rĩ, nĩ marahanda mbeũ njũru harĩ ithuĩ anini, atongoria arĩa anini, kana the potential leaders, the youth leaders arĩa meho. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩu niĩ angĩkorwo ngĩgĩbuataga mũndũ gwĩtwo Ndindi Nyoro rĩ, Ndindi Nyoro agĩkorwo rĩu no kũrũa akĩrũaga na andũ rĩ, toguo nani ngagĩkorwo, noguo niĩ ngakorwo na kwaria ũma nĩ atĩrĩrĩ, politics cia kũrumana rĩ na kwaria ũru rĩ ti njega. No nĩ harĩ politics na leadership, nĩ hakoragwo na kĩrecio, hena ngũrani. A leader rĩ arutaga wĩra wake, whether nĩ araugĩrĩrio nĩ andũ nĩ areka ũru kana ndareka ũru. A politician rĩ ekaga o maũndũ marĩa arĩka so long as andũ arĩa areka makene. Onokorwo nĩ kwĩra andũ mũhande bangi, onokorwo nĩ kwĩra andũ mathiĩ mũhũrane na kũu, nĩguo. No politics ta icio rĩ, mũndũ nĩ agĩrĩire agĩthime. Nĩ sawa, nĩtũretĩkĩra atĩrĩrĩ, nĩ politics. No he maũndũ ona leaders a Mount Kenya magĩrĩire gũkorwo magĩcunga makĩaria nĩ ũndũ wa ithuĩ tũragĩkũra, ona ithuĩ tũkorwo leaders. Number two, nĩ matiganĩirie mũno the leaders arĩa mangĩũkĩria kuma Mount Kenya arĩa anini. Tondũ ingĩkĩũria rĩ, nĩ aigana ũngĩona mentored ha cukuru ici? Ta rĩu niĩ no ngwĩre kĩndũ kĩmwe, and I'll try you to confirm. We have the universities that are in Central or maybe in Nairobi. Despite that Nairobi ĩtagwo nĩ metropolitan rĩ, no andũ arĩa aingĩ nĩ Gĩkũyũ hau nĩho merĩ. No ona ũngĩthiĩ macukuru macio rĩ, leaders arĩa meho aingĩ rĩ, ona ti akuma gũkũ gwitũ, nĩ akuma na kũrĩa. It is not a wonder ume haha ũthiĩ tuge ta Nyeri National Polytechnic kana Kirinyaga University, ũkore nĩ mũndũ wa Nyanza ũratongoria andũ acio. Hau nĩho tũroka tũkorania atĩrĩrĩ, nĩ ha tũreka ũrĩa gũtagĩrĩire ta atongoria. Nĩ ha atongoria itũ magwĩrĩire nginya tũgakinyĩrĩra kahau gakuga atĩrĩrĩ, atongoria mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ makuĩte ngoro rĩu. Nĩguo. Thĩna umĩire ha? Thĩna umĩire rĩrĩ, umĩire o mũkoroko ũyũ tũrarĩrĩria rĩ, noguo ũratũhũra makĩria. Tondũ wa rĩrĩ, ngoro na njĩra ĩno, ũgĩũka kũndeithĩrĩria niĩ rĩ nĩguo njũkĩre, ĩramaanisha tũthendi nĩ tũgũgĩtũmĩka hanini. Tondũ wenda niĩ thiĩ kũu ndũgame na njinde rĩ, na ndikĩrĩ na maciringi ndĩna mũhuko rĩ, ndĩrakĩmaanisha nĩ ũkũthondekithĩria posters. So the first step ũrauga nĩ kũ deal with financial instability. The financial instability. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno. Kĩndũ gĩa kerĩ, nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na forums iria cigũteithia atĩrĩrĩ, kuma andũ marĩa o nini rĩ, ta rĩu ta tene no ũririkane nĩ twathiaga indo cigwĩtwo debates. Debates icio nĩ cia organizagwo na nĩ ciateithagia mũndũ mũno agakorwo eloquent na build up confidence. Na ningĩ rĩrĩ, nginya njĩra ya gwĩciria ĩgakorwo nĩ yambatĩrĩte kidogo. Nona tondũ ndĩroka tũka interact, tũkerana, ũkaigua mũndũ ũrĩa nĩ argue no, na ũkaigua nĩ monokorwo ni wakwa nduma ũcio rĩ, you have something to pick. I have something that I've picked. Indo icio nĩ cieheririo, gũtirĩ indo ta icio. The only thing that they are concentrating with nĩ mbeca. Nĩ kĩngwĩka angĩkorwo ndĩra benefit na kĩrĩa ndĩreka, angĩkorwo ndirona kĩndũ ngũrũma kana njĩkĩre account yakwa,
I have no business with it hatire business no makariganirwo riu ni kuhura marahura ruriri ukahora kuo ni gukwenda gukorwo na forums ta icio ona I wish no gukorwo na tariri na ta the gukorwo na forum iguthondekwa ya debate ya the schools in Mount Kenya whether ni secondaries whether ni primaries whether ni ko na gukorwo na kindu kinini kirakiheano mwashindari ntukumuhe hau niho mukuhota kumenya mundu fulani no atongorie na mundu fulani no anyite itemi rihana ona good na hau niho kiraturehe tukorania atiriri thirikari ri hari makinya maria ikite gutigirira ati ni akorwo ikihura mbeu njithi njeki kwa muhiano ni ikoretwo igithii na mbere na campaign nene muno gutigirira ati ayuthi ni makorwo makiona mawira ona akorwo ti ayuthi othe monete mawira ri but at least how not to get riri ayuthi amwe ri ni monete mawira kugerera tabarira cia thirikari ta waki wa nyumba cia raithio na thengia ukorwo mubango ucio ni urahurwo na njira nene na ntuko tukiuruthima na njire na kiuria kiu kingi no tukorania atiriri ithui ta mbeu njithi ri ni haturakorwo tukigonderera wira-ini kana ni haturakorwo twa press ori na ithui tugathie thi handu wa tukorwo tugiukira we have a chance ta mbeu njithi kwiyukiria ithui enyewe niki kiratuma ithui riria twakorwo tukihinyiririo ri tugetikira kuhinyiririka niĩ nguga atĩrĩ ndĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩ niĩ ndĩ na biacara niĩ no ngwĩre biacara ũtebangĩte ti kĩndũ raithi number 2 nĩ marakiuga nĩ maraheana youth fund nĩ maraheana kila kĩndũ no mĩtaratara yaku nĩguo ũhote kuona funds icio rĩ nĩ gĩbĩnji kĩigana ũũ ume haha uthi haha ume haha uthi haha yani there is a long chain ya kuona indo ta icio riu we na ti huthu ria the people marauga tondu riu ukirwo atiriri ukirwo account yaku ni agirire korwo na mbeca cigana ona niguo uheo kigina kigana ona ri na ndukoretwo wirai ni hindi urageri kuyukiriria niki urageri kwirwo you don't qualify for this thing. Now the big question is tugwika atia ta mbeu njithi riu ri ithu ta mbeu njithi ri ndikwenda kuga tukianjie mirurungano niguo tukiiguo ri tondu ni gikoragwo na maundu maingi constitutionally ni njega no definitely tugereti kuhura muno tanu ni gukuhe example Maina ngukuhe example ino ngwire atiriri hena cukuru nie njui cukuru ino ri ikaga ndikumigweta no ikaga cukuru iyo hindi iria yakinya ya gucagura atongoria ri tondu matirenda atongoria aria maramera ni mweka uru ri mameraga muracagurana online na kindu gigutoki thimu mamera ni maracagurana online ri gutire kire kuria kwina server oneo makontrolaga magathoga server makamenya mundu fulani niwe gukorwo mundu kina na mundu fulani niwe gukorwo kina riu niki giacagurwo gwacagurwo bimbos imundu ciathie cikare hau ta flower boys na flower girls aria mena mawoni mao ri matikwendeka toni mararwa na systems riu already ona andu aya magire gukorwo magituteithia ri magitukinyangiriria thi hau no ndĩrona ndauga atiriri nikio waigua ndauga atiriri ndikwenda kuga muno tuthimiriro twanjie mirurungano ri tondu mirurungano ni irehaga njuragano ikarehe wici ikarehe ndeto ciarainjaga no I just wish atongoria no meketu indo iria citigitwo cicitu ni matigana nacio cikorwo cicitu to ni ukwirwo ni youth fund no gwiciri ndikiwika mo youth agikorwo na miaka 50 tondu ri ukinjira ati ni njagire gukorwo na ngiri 20 niguo uhe mbeca ri ni ndikoretwo ngungithukuma mu chance ya mundu tocio kire kia mundu tocio ni kindu kia mundu uyu na miaka 50 mundu wi handite riu ucio tie basi mo youth eni na ho tukoka tukorania atiriri tha ici nigetha mathani matutindikite muno niguo tugwika atia ta mbeu njithi nigetha tukorwo tukiyukiriria kuma irima-ini riri tugu pass mugambo witu tuku channel through what way
kana tugukorwo tukwiyukiriria na njira egutaria atia tondu tutiguthie mirurungano tondu tukuga atiriri we need to do things as diplomats. Yeah, twagiriirwo gwika maundu na njira turuga atiriri at least the positive ways outweighs the negative. Niguo turorania atiriri njira eno igukorwo ikiona ati mauru ni makorwo makiagararwo ni mawega ri ni iriku nigetha tuingira one man one shilling. Riu tukuga atiriri we as youths twagire tuke hamwe tondeke grupu iyo twathondeka ri tuthi tugeri gufuata process icio ciritwo cirafuatwo na ciakiaga gufuateka ri he njira iria cifuatagwo hena kungi ungithie muthi mukiuge ithu nturagikire nona na turakigiririo kuoya na ningi ri ngwiciria thirikari ni wega ikirute namba ya emergency wagithi wona thina muyuthi wothe athi ona thina mweta ucio ri akihura namba iyo akihota gukorwo agiteithiririo tondu hatika icio ri ni nyingi uria maybe yuthia matangihota gucuvira haha thi kungika uguo maybe ginya ya marakithondeka mitaratara yo miraihu ri no kono makigera regaregerie nayo thirikari still ri ni tiga gwikira kiria nyingi cia muyuthi gukorwo ni kireto ya mutunini restrictions nini niguo onake akihota guthondeka kanyamu mathondeke mutaratara uria yes ndukura na mbeca cia thirikari to ti wega kura na mbeca cia thirikari ona korwo ni omoke makuria idea yaku to ni maragitigira maybe ndugagite mbeca makuria idea yaku ukimere idea ni iri kwirukire nayo moke matige ni meka uria urenda makuigire matirigi ukaginya hau makarora ni ureka kire ureka. Yeah, iyo ni idea njega. Tukorania atiriri thaisi ahu turugamire ta bururi ri uteti ni woete njira ingi woete njira ingi na gitumi giki Raila Odinga mutongoria wa kiama kia Azimio la Umoja One Kenya Coalition na ODM already nionanitie bidi yake na tikuonania already run campaign yake ya ukahiukia gitirwa kia urugamiriri wa urumwa mabũrũri ma Africa nikyo AU. Haya Uhuru Muigai wa Kenyatta ri kwani na some rumors atiriri was the perfect candidate. Hii tukorania atiriri wona mundu gwitwa Raila Odinga oya giturwa kia urugamiriri wa urumwa mabũrũri ma Africa nikyo AU ri hihi uteti wa bũrũri ukorora na njira iriku na kana mundu gwitwa Uhuru Muigai wa Kenyatta agite gukorwa akiona giturwa ta kiu tondu ariri no tuge ati it's an assumption ndakorirwo akimenta mundu kuma makiria gituru-ini kia Mount Kenya uria ngiuga atiriri uyu niwe ndatigira matamu ma wathani uyu niwe ingenda ni succeed we atuire aituroria mwena uria ungi no ti ati ucio ni undu muru tondu ariri eta mutongoria ri na ngiro ni kurora ni mwena uriku tukorania atiriri ndukura ni hagirire gukorwa agitutigira ati mundu mu atiga akigroom nigetha nake agithi the next step at least hena foundation atiga ari somehow in terms ya utongoria tukirikiriria. Okay, thank you bwana Maina. Riu ri ngwanjia na ndetono ya mundu gwitwo Raila. History speaks a lot. Mundu wothe rauga ati Raila ni arathie ri ni kwihenia arehenia 2027 Raila will be on the ballot. Rita ria mbere rita ria keri na nguga ta Moses Kuria Raila ndaciarirwo akorwo chairman wa AU. Raila acagurirwo akorwo politician a vocal one tondu chairmanship ya AU nonya yo ti kiria political guo ti political but ni giturwa kinene kiu ni giturwa no ni gia chairman ni ugathio ikara thi mukera ni ta chairman wa board nona kuguo ri ni hejira fulani marageria ku divert the politics nayo iria igatumika 2027 tondu ithu tu yatiriri Raila na mundu mutongoria witu ugutwa Uhuru ri makoretwo me hamwe mena ndugu arata no hivi karibuni ri tutikoretwo tukimona hamwe ona kukimakania makiria hi ni ukorwo atiriri president ugutwa Ruto uria maruaga uria watura mwitaga ngagitui no ratongoria campaign ya gutigirira ati na giturwa kiu kia AU ngukenda kuga atiriri for me on my behalf mwena wakwa ri ngugania Raila ndarathi handu na Raila athie ri korwo ona tukiuge ni agithie ri still mwena wake wina gap
Now that's a question. Who is being groomed? No rakurio. Now, gukurio ri kuringana uria ni ndirona ri. Kwina atongoria maiganona mararwira gitikiria kiria Raila agikoretwo agikarire. Na gitikiu mundu uri ohana ta angioya ri ni mundu gwitwo Kalonzo Musyoka. No, take it to the bank. If Kalonzo Musyoka goes on to ballot with mundu gwitwo President Ruto, agashindwo na more than 70%. Ondu ariri andu ingi makoretwo Kalonzo andu mamuonete retekendomire ritwa riri mumona ewe watermelon. Something that is very true. Tona no turikana ningi ni kiguoya. I'm very sorry to say. No iyo niyo meria iho. Tondu tugirikana ta hindi ria Raila augire arathi kwa pishori. Mari hamwe. Ona ngurikana ene wari deputy wake. Yeah. Ne umiririe. Ne umiririe. Kiguoya kia muico ndari hindi angiingira iratoini ciana ta cia Raila. Good, tukirekereria. Niki ugira mundu ucio wi haria kana Wanjiku umumiririe kana ni ritana ririko ungiikia kuri atongoria nigetha twigirire ati ni twakorwo ithuĩ ta andu akirima tukiona mawagiriru. Murimi wa macani ni ucio ni muhinyiririe, murimi wa iria ni ucio ni kunini waranino. Ithuĩ enyewe atongoria ni korwa turarwa handu wa gukurania. What next now? I think now what you're supposed to do is that we put politics aside. Na tukorwo ogi makiria. Tondu ariri ti kila mundu twendagira mawega. Ririkana hindi ria we strong twanjirie na kuga atiriri hari ndebe ithu ni tukoragwo na nuthu yaho. Koguo riri we are weapons ourselves. Na reke ngwire gitumi kiria uratuma kuigutinde gukiugwo ati Central Johi. No ikorwo Johi yo yarehirwo niguo itunine niguo namba ici tucikuruke. Tondu riri ngigua makiuga atiriri anyuia Johi ri maticiarithagia. It's a rule and divide. Anyuia Johi ri matirutaga wira makorwo andu reliable wira-ini. Anyuia Johi ri maturaga me irresponsible ona matithambaga. Matire in their sober minds. Hindi ria wekira ruri rukorwo out of their sober minds niki wauga ni ruri wahura. Good. Tukirekerera ciugo ciaku cia mwisho. Riu ni ndita Kevin Disho na one of the youth leaders aria mekuo Central. Ni no nyende kuga I just wish no tukorwo ithuĩ ta andu a Central no tuke hamwe twarie na mwari umwe. I just wish no tuikare uguo tukuranie ithuĩ enyewe kwa enyewe. I just wish no tuike maundu mothe tu ithuĩ ta the leaders kana ta the leaders aria cagure. I just wish no meke maundu maria macagurirwo ni muingi. Tondu ariri mundu ndagiakagirwo na mundu ndakiiragirwo na mikiri iria handite na mitiri akihandite. Na riu we aikorwo mutwakirana mukuhanda mibeberi toyo tukamakira nayo noguo. No riu we ni no nyende muno I just wish ni no nyende muno andu aya matuthikiririe na marute wira matige uteti. Uteti ri okay after 2027 marutire andu wira. Aikorwo ta kiuria kiu okuga kiao one man one shilling one vote. I wish no marwe na kio tondu turia ingi nduri hindi unginjira atiriri ngamira ri inyua mai maiganaine na mburi na gaburi. Turia hinyiririe ka tutire hinyiririe na hau niho tugutihia tafadhali.
Muthenya wa muthi thengi muno mundu gwitwo ndijo ni guka guku ukorwo giciana na ithui mawoni maku ngatho cia mwanya guku mwene wa Facebook dabura ndo maigana ona ndona mathaa mathire guthie George Gogia njira ngogeithie muno aruga gikabura well represented mundu gwitwo Kariuki wa Dwati mundu gwitwo John G wa Bagaria aranjira aratufollow kuma kuria mwena wa Naikuru wa Susan Kika na ke mundu gwitwo mere gifted akejira ali tuned in sana na andu angi maramaginyabe na gutirora guku mwene wa Facebook kuna mwene wa YouTube. Ngatho cia mwanya mwirori wa Muthingi TV ni gukorwo ikaranite na ithuku mire twambiririe direct ya muthenya wa umuthi hau ni ho gukorwo gitihira safarira ya muthenya wa umuthi ya Kurung'A Igiri ni mutafania waku njitagwo Maina wa mucio na gutigana na ciugo cia Kariuki wa kiarutara mwini wa nyimbo cia matarura ugire ati nyumba kana wendani ukirite utonga murarie thayo ngai wa moya mumenyerera murithia mugitire nake muthenya wa umuthi haikumuhe utuko mwega ni nawe tugicemania na ujite Maina wa mucio na ni twirigano. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mugwanja 572 358 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time hata angalia barabara. Mamisheni gari ama tusimame. Wewe dereva wewe. Mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 1000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Na gitio kinene mwirori wa Muthingi TV ngai kwa mukira methini ya mohoro hoine wa umuthi ari ni mwihoko wakwa ati wi gutindia thayo na makiria umuthi akirine tariki 18 mweri-ini wa gatatu mwaka wa 2024
ngaikarira gitigiki kana mathaini maya ngoro ngikumenyithia mara makihanikite guku bururi-ini ria kwa ni maina wa mucweno mbere daya twabe twamukire matemo ma mohoro maya. Maria tukuhaririirie Muthingi hoine. They must stop and close that business or alternatively they leave service. Minister Hogetirwa Thini Professor Kithure Kindiki kurutira maafitha afrithi na makiria aria maigithĩtie harĩ biacara ya wendia wa njohi thumu mukana mururo wa kuhurana nao. We will not call off this strike without that meeting, without outcomes that are giving value to our members. Urumwe wa madagitari bururi-ini guthingiriria ati mugomo wa madagitari no gukorwo ho. Nakio kiama gia kuramata arimu bururi-ini kio gia TSC guthie na mbere na kuga ati ni gikwandika arimu makiria na makiria a gikiro kia JSS. It will now be possible for our content creators to transact using the M-Pesa platform. Na riboti ni citu muthenya wa umuthi ni turakumenyithia uria akenya gukinyirira mweri wa gatandatu maria mukagira marihi kuma rurenda-ini rwa Facebook. Ririkana na ukorwo kiromanira na ithuĩ kuria ng'enda-inĩ citũ cia kinyanĩria Facebook ni @Muthingi TV, YouTube ni @Muthingi TV na kuria munini wa X ni @Muthingi TV. Na tukirika riboti-inĩ citũ hwainĩ wa ũmũthĩ, Ministry ya Ũgitĩri wa Thĩinĩ na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Minister wayo Professor Kithure Kindiki nĩ ĩrutĩire ateti ogwata atongoria mĩkana mĩrũrũ na makĩria rĩrĩa magĩkorwo makĩaria mĩario ĩngĩcũngĩrĩria kũhagũka kwa ũgitĩri. Gũkĩrĩ na ũguo, Minister ũyũ wa Ũgitĩri wa Thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ ĩrutĩire maabitha a borithi mũkana mũrũrũ na makĩria arĩa meingĩranĩtie na wendia wa njohi thumu rĩrĩa thirikari yambĩkĩte mbara ya kũrũa na kũhukia njohi cia ibango ogwata ndawa cia kũrebia. Wairimu wa Kimani agatuhingũrĩra mũtambo witũ wa mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ. Minister wa Ũgitĩri wa Thĩinĩ Kithure Kindiki nĩ ũmwe wa maminista na atongoria bũrũri-inĩ arĩa mararoka oro rũcinĩ kugathika mĩtaratara mĩrũmu harĩ gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ wagacĩrithio icigo itiganĩte, kuona atĩ nĩ gũkoretwo na wongerereku wa tharĩkĩra cia ũici wa mahiũ na itoi mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ agĩcera mwena wa Trans Nzoia. Noticed with concern an increasing tendency of intolerance among political leaders, and we are asking political leaders to conduct their politics within the law, and they must maintain the peace in their political meetings. No person is allowed to disrupt public meetings, to use guns, to mete out violence and harass members of the public. Kithure Kindiki akiaria muthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩkĩtie mĩkana mĩrũrũ kũrĩ ateti arĩa mangĩkuruhanio na tharĩkĩra cia itoi kana kũhũthĩra mĩito kwagagia aikari nĩguo kwĩhũra ndebe na kũhũra ũtongoria wa thirikari oro hamwe na ũtongoria wa arunao ũteti-inĩ, akiuga arĩa othe megũkuruhanio na mĩario ya kĩũteti ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ na ũhagũku wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mekuoerwo makinya marũrũ ma kĩwatho. All politicians must do their politics within the law. They are free to disagree with each other. They are free to have a different opinion, but they are not free to use criminals to harass, incite, intimidate, or disrupt public meetings. Kindiki akiaria ciĩgiĩ kũrũa na njohi thumu gũkũ bũrũri-inĩ, mũnene ũyũ wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri nĩ arutĩte mĩkana mĩrũrũ kũrĩ maabitha othe a thirikari arĩa mena irabu kana makuruhanĩtio na ũramati wa irabu ici gũkorwo makĩhinga irabu ici kaimana kana meheria na ũtongoria wa thirikari, kuona atĩ Kindiki ehĩtĩte ndegwĩtĩkĩra maabitha othe wa ũruti wĩra wa mũingĩ gũkorwo makĩhutĩrĩria na biacara ĩno ya njohi. As you are aware, on 6th of March, we announced a nationwide crackdown on those who are manufacturing, distributing, transporting, and selling drugs, illicit alcohol, and psychotropic substances. That nationwide crackdown is a security enforcement